Kena kau isai dah bu. Kena kau isai dah bu. Kena kau isai dah. Kau isai dah. Mutige kogu andu agatũnyoga nĩ marakarire ikurakara kana twambe twĩte fadhali ambition ai geithia timujawa macania mũno nĩreriwa aurana pendarana mũgithi na bihindare wakoria gwa pambamangare mũtũrĩrie kana wakaiterũrutaga atinakinie mũcara ũrĩa batie kũndĩha Uruguerea, na yo me orangia que la botiquera mía te decía come ingera, ya no acordo cambiar el me orienta el básico, a un tío mue, amale que tiene amor.
Wapi kelele ya joy wa Masharia? Kama mgo ready yuko. Kago ready yuko. Mambo huyo. Kiagera hayo. Kago ready yuko. Haya. Ya ukenia. Yagenia. Aina nyembo ciothe ukugerera ku. Asa kiagera haria. Hau heka yitu kauke na juilio. Na ihenya. Thank you so much. Wapi kelele ya joy wa Masharia? Wapi kelele ya joy wa Masharia? Tũnyitithanĩtio ndenda DJ ũndehere mũthuri wĩtagwo wa Bethi ndarĩkanĩra wa Bethi ndĩmũrehere mũndũ wĩtagwo Timo wa Esa. Wapi kelele ya Timo wa Esa? Ndarĩkanĩra Timo wa Esa ndĩmũrehere nyarari ĩtagwo Jerry wa Gatanga. Wapi kelele ya Jerry wa Gatanga? Joke ndĩmũrehere wa Mofem ndĩmũrehere Peter Kigia na ainyere ngeme vemeno ririkana tũkĩte mũgoinĩ wa Murang'a County Gĩkũyũ Festival Music Festival maũndũ mothe makorwo me sawa. Haya, na wona kamera ĩno oera kamera ĩno guoko wapi kelele Alika sukuru, nami
gĩcagi na ngĩũka Nairobi atĩ gũcaria wĩra na ngĩgĩa rata-inĩ na ngĩna thũ ciakwa nĩ marĩ kũrĩ ingĩkuo-inĩ ciaku nawe ngoro yakwa ũraga thakame wendo na kwendano ciatigĩra waku Ngai mwega moyo wakwa wĩna tongoro ngoro nĩgĩkuire DJ Smile. Andekuo maũndũ nĩguo ndurio ngoro ndongore no yakwe ũraga thakame njĩkaga mathabu makĩngaraja irĩaga kwanyu ndikomaga gwaku nawe ngoro yakwa ũraga thakame wendo na kwendano ciatigĩra waku Ngai nĩ mwega moyo wakwa wĩna tongoro nĩ ngoro nĩnyakuire tene Mheshimiwa Amanda Joy, wenye urembo Ayudarago, nagekeka mũthamaki Ayũngoro-inĩ ngĩrimo gĩtiũragwo Nake mwĩrĩ tondũ etaga nyokoi Nĩmenyete ngĩmenyu mũna tũire Tũkĩrĩa nyama ndaigaga kĩmawendo Na mũcuba ndonanĩria mũicoi Gĩtũmi jindi ndigano namenyagai Ndarĩ kĩmara ndakĩra kĩoro ũguo Say what? Check 1 2. Angalia kama umekanyanga waya mahali huko. Angalia kama umekanyanga waya. Haya, hao watoto unaona hivyo umeshuhana hiyo chuma. One step behind. One step behind. Another step behind. Haya, yule mwenye ako hapo ndani tutoke saidia nje. Make sure uko mbali na waya. Haya, jetekere ina mbele.